riu ni ndinga yenda gufanga na ndugathaka na Ngai no tore miaka bote atari atogogie muthungu wina indo oke oguo we okionaga ta we mukuru weigua gwita high melanin we okionaga ta utathiaga wega ukufagia ta muthuri no kwanake makomenagira muthiire ukufagia ta muthuri weigua kwira wow you are so courageous na we ti courageous ni kuguru ukora na ta kwa ndungu witagwo flat foot dahoya atiriri ngirikia in that portion of your weakness may God's strength be seen in your life. Nona uhuthu-ini ucio uhuthagirio uhuthu-ini ucio ni ndandikite Facebook yakwa ndirorire hindi ingi ati turathire kunduma ndirona uria andu mareherio Bishop Ben ahituke ndirona uria ndiratwarwo nani na kamera nginya kivwa kahuru kivwa na tetheta yathira ndirona uria ndiraheo gitio no uria ndiretererwo ndirarikana mutumia gwitu gicagi rita riakwa ria mbere kuona MP wa gwitu no menyete ne gwitu kwari Baringo uguo abunge makorwo me Kalenjins nie ndiumite njui nyonete mubunge na maitho hindi yo ona kugutiaga yanetio mihaka kiari gi constituency kinene muno mubunge witu wetagwo Moroto Honorable Moroto agiuka cukuru wetagwo Maji Mazuri for RC nie ngeigua mubunge 1998 MP no MP ari o hindi yo tigana aya marora guku maguru aya one time ite o MP kumuona ni ndiwe akoragwo hana thabu ngeigua mubunge wa gwitu ni aroka hindi ndari kihiki igano ndiari munene. I'm not that aged. Where am I aging to go? Inyo mugorete muthiete nie ngeigua mubunge wa gwitu ni aroka ndekirite t-shirt ya Moi ya campaign yari ya baba na kinyatha ndanyitagiriro na ndiari na iratu na njuire ni ndakona njuire ndune ndi munini ndakona ngicuire gitune na ndiari na njuire ta Asen Mucere riu nyitite kinyatha uguo na t-shirt ya Moi nebundegete nginya ritwa Njogoo J na O igathira riu irathomekaga nyitite kinyatha. My sister no amwira haro atoikaraga itu tutiari tutiumite kundu we kwega we reke gwire nyitite kinyatha gia kogu ngeigua mubunge ni aroka abunge matiakigagwo ta haha na giti-shirt kiraihu ni ndathire ta haha na hindi yo ni abunge moka maheagwo mugate na soda na hindi yo ni soda iria cia kiriti kia mbao na no soda gicagi ni kuga ati andu a Ngai soda akiri hindi ni ndiratigire kweruka ona mwanyu ngiwe matire matiga tondu amenyerete unginywa koku no nginya gambe ni nyitete kinyatha uguo na ihingi mandoreraire mubunge hindi maikarite ta haha o mari na kansoro wa gwitu etagwo Gathoni ndimarorete uguo Ngai ndigwa mutumia wa heana migate na sinia auga atiriri teheria kihi kiu kia watoria hau agicoka akiongerera kiuga atiriri niki ihe irenda matwatindikanirio na bado na watindikwo ritho twatwarwo ta haha nyithite kinyatha giakwa uguo ona twatwarwo ta haha ritho ririo munatho-ini ritho ririo mugata-ini na muthota ndorete uguo ni ndaiguire mutumia ucio anjika uru muno tondu mubunge ucio ndamurorete no wi mwana warora mundu nginya akaigua thoni ndorete mubunge go ndireheria ritho na ndirabucia nigetha uga kijana kuja riu nini ndaonaga anytime guoko gwake no gwike atia no gutamburuke ngire kindu ho kigua eheria kiu kia watoria hau mandukana hitirie mwana tondu ya gatwika ki ciugo icio ni cianyingirire muno ndakwira maire githimwire ni ndo ndio cio makinina mugate ndugamite ta haha ngiona soda ya muico ni ugiriria ngitwarana nake ngiona igacuba thi ndio gutiari mai ma macuba ni soda
mangiona atwarana nayo uguo gathunguri ngiona manginya na ameinekiriria hau niho ndamenyire mwihoko wa ngui uthiraga riko ria hingo ndio ndona nani na soda nani na mugate ndagikaria ki hau na nie ndiragithikiriria maendeleo makwa itigwetera kurua niki maendeleo mariko ma ni maendeleo make mangirete reke nguire ciugo icio ni cianyingirire muno na ndakwira to ria Ngai aturamuoyo mutumia ucio arakuire ona ndahota kujita bishop ajita ngishop auga mwana ke uria ngishop wa Kamau. Let me tell you, ni kuri maundu unyararagirwo umuthi, ni kuri maundu unyararagirwo umuthi, no ni hari level Ngai egugutwara ona mo matweke useless mbere yako. Riu ni umuthi ni ona kura ithe mutijigagira migate ni ona kwaja taru umuthi akiri uyu wandehera marigu metagwo ata plantain. Riu ni that's my level, can not do it. Adehera plantain na ke wajeroge adehera mianga adehagira mianga ndimenya kuria jeroge amiguraga. Riu imagine riu ate mugate ura ndarumagirwo na soda ri ona ndiri fata nacio na ndungenyo na ndugamite farangi gura na rikorwo Ngai no akurathime kiria wana nyararerwo ona wage bata wakio na rikorwo Ngai no akwambatie lebo kiria wana nyararerwo ona wage bata wakio. Yes. Mundu akororaga mukiumira kanitha ndangigukua na ka Toyota Fit nege eta kwaza ate ahika nginya tutirisha nduko na rikorwo Ngai no akurathime wone nginya nduri wakarathi takau akogiragia wingire. May God exceed your expectations in the name of Jesus Christ. Amen. Otugi wa magegania ni ugutware level ekirite iri ohuthagirio toigatagwo kwene tutikone tausi na reso hindi ukinyire kwene tena na wehe hura seti nito my sister no akwire ndari muceri we miti ni ndingia hetukirwo ni episode ona mwe ya tausi neiga na moni tausi ikinyonga twetereire uguo na githungu kia the bold and the beautiful nduri kindu ranyita no wewetereire reso tondu reso gutire kwaria ni haro reke nguire o hindi maigua yanjia gathauti karia gatauci kambiriria waiguaga atiriri Beni ni muretwo kwanyu reke nguire rugendo kurituha na hindi iyo niguo uramenya ati tauci ni ri niguo eboso aroraga city ndakwira reke nguire rugendo kuraiha arabu mwakinya kwanyu mukera mamu wanyu mami ati ni ugutwitaga ukauga he kireke ngariki ikare